Aranjira thitoro. Anjira thitoro ri aratiga twaheana mbai. Na aranjira ni thamiri ciakwa ndirona injega. No ngagenda nitukona. Ngagenda nitukonana. No go Saturday yakoretwo. Andu matinde makiexplore guku. No irai ndikanu ala sirike mateguka. Ankale ndio ara semanire nao. Kuma hau aranjira nitukona na kiroko. Ndatina ngimuhurira thimu. Na ndindramo ngera mutumia athie na ku amorore. Akanjira kithindra kwiri ndari thimu. Atuma mwana arega aigwa ni ariga guoya. Niro kitendo acoka nkuhura kiro thimu ndikura nyima ngerogora kwa hana. Itura ria Kaharwo ni kuigua ati kwina gikuno gutuiguaga no muthi twakora live ati mwanake urari mwega muthigari ndarari uru na mundu twakora ati tukabui-ini oragitwo hwai no gikumumbathirira horo ucio kiu ni kieba kinene muno thiini wa itura ria Kaharwo twamwona ati tukabui-ini athecete tubiu twa kiongo ngingo ona maitho. Ngita Patrick Murimi wa Ngasa na ucio uragitwo kana ucio uragirwo tuko muthi ni mai na imba tureranirio nake koguo ni ndimui wega na ithui ni kumaka tumakiete muno tondu gikota giki ni tuigua kure kungi gugikika ciiko no riu ya tukora o meithu-ine maitu na tuigua twamakanita ni ndirigwa ndimumaku muno tondu muthenya wira ni ndiramuonete handu muhiuko na riu ngicoka kuigua riboti mathaa maya ndanyita riboti ati arire nja kiuriro ni mbure murage ni ndigwa ndamaka muno cia koretwe muthigari na ta naimba yake ni ndi ndona uru wake. Aranjira thitoro. Anjira thitoro ri aratiga twaheana mbai. Na aranjira ni thamiri ciakwa ndirona injega. No ngagenda nitukona. Ngagenda nitukonana. No go Saturday yakoretwo. Andu matinde makiexplore guku. No irai ndikanu ala sirike mateguka. Ankale ndio ara semanire nao. Kuma hau aranjira nitukona na kiroko. Ndatina ngimuhurira thimu. Na ndindramo ngera mutumia athie na ku amorore. Akanjira kithindra kwiri ndari thimu. Atuma mwana arega aigwa ni ariga guoya. Niro kitendo acoka nkuhura kiro thimu ndikura nyima ngerogora kwa hana. Itura ria Kaharwo ni kuigua ati kwina gikuno gutuiguaga no muthi twakora live ati mwanake urari mwega muthigari ndarari uru na mundu twakora ati tukabui-ini oragitwo hwai no gikumumbathirira horo ucio kiu ni kieba kinene muno thiini wa itura ria Kaharwo twamwona ati tukabui-ini athecete tubiu twa kiongo ngingo ona maitho. Ngita Patrick Murimi wa Ngasa na ucio uragitwo kana ucio uragirwo tuko muthi ni mai na imba tureranirio nake koguo ni ndimui wega na ithui ni kumaka tumakiete muno tondu gikota giki ni tuigua kure kungi gugikika ciiko no riu ya tukora o meithu-ine maitu na tuigua twamakanita ni ndirigwa ndimumaku muno tondu muthenya wira ni ndiramuonete handu muhiuko na riu ngicoka kuigua riboti mathaa maya ndanyita riboti ati arire nja kiuriro ni mbure murage ni ndigwa ndamaka muno cia koretwe muthigari na ta naimba yake ni ndi ndona uru wake.